ni undu wa ciiko ciake andu magithura nie he maundu maria manjirire na maundu macio nimo makamakira manjire atiri twakurire barabara ino niturenda ikiro rami twakwirire niturenda security hateo mwana kio ciarauga na maundu ta macio riu kuguo he uria makwira nie ngiuga ino ni democracy na niho turorete no ngiugire atiriri democracy na otikinya ti hope step and jump nika undu ge guthie gatwaranite miaka mingi agigakinyanira nigetha gakinye andu ni makinya ciama icio tauwe itanauma koure yes rugiri rwajugu ne rwathirite tondu gucinya ucio ni undu inyuothe mugithurwo yes mwirite na nginya mukeheo nginya PS eta musaiya eta go Sylvia Musaiya aumite gwitu no nderiru ati njogu iroka igetha haria nona giki yes ha hena karubaũ ri ni wera iratindikana ikinya igakoma na igathie karia uguo ni na igacoka riu ndarigwo atiriri wacira yes indu ona maundu ni maundu ubati ukorwo uritie mbunge ekegwire tondu nyamu icio njugu ona kure riu na kure ndirathekagio ni njiragia ra kanyugu yes haria majani your brother akanjira atiriri yes mairaira ikire igwa riu na kuira iraingira ni kundu kuri kugiri to disappointed muno ni ruriku ku iraingirira ku area yo ya majani guthie karaba guthie mwireri ni ndirari mwireri over the weekend na andu maranjirire ati njogu iroka kuria waya cikiritwo njogu ni irahota guthutukania gatiga kuu kwina waya haria gikingi gitari na niwe gikingi ni kia muti koguo gikia muti giti conductor ya thitima kuu kiroka gigakinya hau gigakomia rugiri ru gikahituka na mundu ucio ni murihe definitely direction ni murihe mari contract ucio kwaja ni arikitie mwena wake urio ku njogu iraingira already ni irambiria kumomora rugiri ru no na kuoria gwikaga ri undu tocio woneka ri tondu ni maundu marathio magigiukaga mageni matararegereirwo na no mesha cigutikwo tondu na barabara iria twakaga ri ni igiaga marima no igoka igacirwo ni karika no PS Musaiya itu wakwanyu one wa gwitu ri ndari undu arika arigiria njogu itumire uge wayo nawe ikyo riu ni ithu ni ithu twagiririo gutumira ni ithu uge witu tukorwo twi mbere ya njogu iyo tumenye ni atia twagiririo gwika tondu ni nyonaga wa icio igikiro ndire engineer no ni nyonaga wa icio ciekiro ri gacoke gekiro kangi karaihu nigetha njogu ndigakuhiririe gikingi kiu itanakinya gikingi-ini kiu ikari magire gwikira kau ndiki indo ici nicio ciurio waciro bati ukokiuria mbunge reke ngwire Waihura he undu andu menda kuhenia andu aria mathurite na kumahenia ni guka ati ndathie kuria kiuria ka mbunge he bata kuria no kiuria kiu gigacokio tondu ndoria mbunge ndoria chairman wa committee tugeyo ya round drive na akiathie ku minister wake maikare thi magikaria na maundu macio meka ringi mieri 3 guthira handu hoguo ri ni ndiagirirwo ati ogukenia andu akwa ati ndiroria kiuria mbunge on top ya go njagirirwo guthie obici iyo ya minister wa round drive tondu ni shortcut o uria ingithire orio ni mbunge ri nie thie ndimukore nigetha tariu ni gwakwa ndaigua muthuri uria akiuga uhoro wa giwogitiri kwao gwakwa nie ndithia akuria kiuria mbunge tondu andoria speaker wetangura ati andu akwa marahurwo ni mikora niki process ye gigeta committee ya security maandike report mahe methe muthenya uria minister guka njokerie uko twathie mieri 3 nyumaga hau ngeingira kwa mukomeni ithi wa internal security ikiuria tu orio ka no UDA ngathinga mukora ona ti oro minister ndagirirwo na ukoro ya raidi ndathutu na UDA athurito no riu ndu ni aumire senator riu tio icio ni minister wa security wa Bũrũri ngathi gwake ngamwira ndina thina wa internal ogiteri kamwenje o hau ri akahurira munene inspector general kamwita tugeikara thi ugacira ni NPR turenda ngaheo NPR andu akwa matikuona tarira maririria tondu matinona ngiariria no mekuona result tariu ndenda gukuhe example wiki igiri thiru he mburi iraiyitwo handu hetagwo Mlima Jangiri mburi icio cia Mlima Jangiri ndahurira thimu ni mundu wakwa wa mbere kuhurira kuma matweku ndathire obici ya mukomeni bahati njega mukomeni nake ari thiini ari ku obici thiini ngithie ngimwona akihurira inspector general akihurira atongoria acio PS ri Mondomoro within mathaa meri magithira mburi icio ni ciacoketio ciothe riu ngiugire ati nyambe thie ngorie ciuria ko wetangura kuria mbunge ati nigetha andu akomone ndimaragiriria mundu ni agiriro ndakwirire ria ndari guku muico ndakwirire ngini maita maya ngiria njugi kuagira kibui-ini kia irie meta
Ũteti-inĩ ngikeri munaye kuagira tunyumba turia tuthiaga gwiteithia ucio tago Mũthuri ti Mheshimiwa Wachira kana atiriri SK Karanja. Yes. Andu magathura mundu no wathie bunge ri kwi murugamo toguo iga ithuĩ nĩ twa support the finance bill kana kwĩna agenda thirikari ya kĩama kĩrĩa kĩrĩ gĩtĩ-inĩ ndũkuona mũndũ angĩregana nĩ akũingatwo. One, nyambe njoka hau thutha ũguo Mheshimiwa auga nĩ wega tũgĩe na ciama nyingĩ thĩinĩ wa Central. Niĩ no ndagana nake kidogo tondũ atĩ bata tũgĩe na ciama igana rĩmwe Central atĩ o gakĩama kena mũndũ ũmwe erĩ atatũ. Nĩ tuonire UDA moya thirikari ũrĩa mekire tũmatũ twarĩ tũnini twa andũ erĩ atatũ metirwo na raini ũkaroko na yuya wa 200,000 andũ othe makĩgũrwo no kĩama kĩrĩa gĩtahotire kũgũrwo no kĩmwe tu ODM tondũ kĩ na andũ all over na kĩo kinya ũrona ũmũthĩ ODM ĩna hinya Kenya thirikari-inĩ ĩno atĩ kwa mũhano Mheshimiwa wa ODM nĩ kuona mũthamaki wa bũrũri henya gũkira rĩngĩ Mheshimiwa wĩ thĩinĩ wa UDA nĩkĩ tondũ nĩ kĩama kĩmwe kĩna andũ aingĩ mũno. Koguo ũndũ wa mbere ngauga nĩ ingĩenda ona tũgĩa na ciama nyingĩ mũno maximum itakĩrĩ ithatũ ciama very strong andũ matangĩgũrwo tondũ ndaiguire gũtuĩka andũ mathuragwo thĩinĩ wa Central aingĩ atĩ kwa mauga nĩ tũgege kana kĩ no macio maheni. Andũ mathuragwo thĩinĩ wa Central nĩ andũ athomu mũno thĩinĩ wa Central andũ aingĩ ũgĩthiĩ mbunge aingĩ nĩ mawakiri na angĩ nĩ mandagĩtarĩ no thĩinĩ ũrĩa tũkorwo naguo mũnene nĩ ũndũ ũmwe tu ti atĩ nĩ kũrĩa mataragia andũ aingĩ nĩ andũ a biacara tondũ na ko mũndũ wĩ ndagĩtarĩ na wĩ Nairobi ĩno like 70% nĩ andũ a mũrĩma Kenya atĩ wathiĩ mbunge ũrathiĩ gũtinda kakandiru gaku ũrathiĩ kũhũra gatenda koguo ũndũ wa mbere njuge Central ti atĩ nĩ andũ matarĩ athomu nĩ andũ aingĩ mũno athomu kũu no tũthura andũ a biacara atĩ wacagũrwo ndũkora kũmenya constitution ya kũrehana kana ndũkũrĩa marathiĩ we ũgacoka kũu na mbeca nyingĩ mũthenya wa mũico tokorwo no guo nawe nĩguo wagĩtũmĩrĩte mbeca nyingĩ tondũ no watũmĩrĩte ndũria mũndũ makĩũria kĩũria atĩrĩrĩ mũndũ watũmĩra toguo Mheshimiwa uga milioni 100 he mũthuri twaĩ nake akĩnjĩra atũmĩre ciringi milioni 200 kũrũgama gĩtĩ gĩa Senate na akĩgwa hana meo yes na akĩgwa agĩũka igua mũndũ akiuga atĩ arũgamire gĩtĩ kĩa governor agatũmĩra kĩndũ ciringi milioni 500 rĩu rĩ ũndũ wa mbere mũndũ atũmĩra mbeca icio SK rĩ ũndũ wa mbere mwenda ũthaka ndacayaga ũngĩkorwo wĩna nwenda gũthiĩ kũrũgama ũndũ wa mbere mũndũ yakwa atuĩte itua na ngamenya gũtũmĩra kĩgana ona na icio nĩkĩo igua siasa nĩ takarata nĩ patapotea icio ciora nĩ ciora koguo kuga atĩ Gadathi nĩ gũthiĩ gũcokia actually no ũngĩtũmĩra milioni 200 gũtirĩ mbeca ũngĩthiĩ gũcokia thĩinĩ wa mĩaka 5 tondũ ũndũ wa mbere onogera mũcara wa MP mati nĩ ũgwĩciria Mheshimiwa no kũinũkagia 200,000 kana 300,000 ũcoke thimũ iria ũhũragĩrwo ũtukũ na mũthenya nĩ njona thimũ no ko thimũ yake nĩ already nĩ diverted tondũ thimũ cia Mheshimiwa gũtirĩ ya gũkũgeithia nĩ mathira matheri ũcio nĩ ũndũ wa mbere rĩu koguo atĩ mwendi ũthaka ndacayaga koguo icio koguo no gũthiĩ gũcokia indo ũkariganĩrwo koguo ukipata umata no rĩu ũgĩkorwo we wĩna atĩ ũrathiĩ gũteithia andũ a kũrĩa umĩte ũthiĩ ũhĩtũkie mbirũ kũrĩa mbunge nĩ ĩgũka ĩteithie Wanjikũ kũrĩa macinani akorwo nĩ indo ta bataraitha kana maguta cigwe ũguo nĩguo mũndũ gwĩtwo Wanjikũ arenda tondũ no ĩkorwo na mbeca ihana atĩa ndũngĩigania mathĩna ndũngĩhota gũcetwo andũ a gwaku tondũ mathĩna maingĩ mũno na genuine problem atiriri Kamau ndakora we mundu munini andu nĩ megũthikĩrĩria andũ anini ĩtondũ arĩa othe twaragia nao tondũ aingĩ nĩ andũ ngĩkĩũĩ gũkũ rĩ manjĩraga ũthia okerwo niĩ nyendaga ũndũ mũrĩkanĩre ũndũ mũrĩkanĩre nĩ atĩrĩrĩ kana ũngĩakauga atĩrĩrĩ niĩ kaĩ gũtirĩ kĩndũ gĩake nĩ ndarĩa ndũkuona no ũngĩcokereria wĩthĩ haha mũrĩ ona thĩna mũnene wa hihi gũkorwo andũ maĩkorwo matigũkorwo macenjetie akorwo gũthurana gũthurana ũrĩa gũthurana rĩ ndũkuona mũkorwo mwĩna thĩna mũnene well tũtingĩeheria ũhoro wa mbeca thĩinĩ wa mathabu ma siasa cia Kenya tondũ nĩ mũtugo ũkĩrĩ ho na wakĩambĩrĩirio nĩ arĩa magĩkoretwo ho kahinda ĩndĩ ti kuga atĩ hatikĩrĩ arĩa mathuragwo nĩ ũndũ wa
nĩ ũndũ wa andũ kũmenda kana nĩ ũndũ wa manifesto na hakĩrĩ ona andũ kadhaa ũngĩrora thĩinĩ wa nginya mbunge ĩno ĩho andũ anini mathurirwo ti ũndũ wa kĩrĩa marĩ nakĩo no nĩ ũndũ wa andũ kũmenda kana hihi kĩrĩa makĩmeraga na kwoguo ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩtũramenya atĩ kwĩna ũhoro ũcio wa mbeca na nĩ ũgabatarania ta rĩu ndarũgamĩte again wahũthĩrĩte kĩ ndiarĩ ona kĩni ona cai nĩ kũgũrĩrwo ndagũragĩrwo nĩ mũingĩ no nĩ makĩndeithirie tondũ ndakĩrĩ namba 3 out of 7 na namba 3 warĩ na kura ta cigana ũguo ta 8,000 kwoguo rĩ we nĩ ũrona atĩrĩ ndakiuma hau ndoka ndatuo rĩrĩ ndoka ndatuo mũnene wa youth thĩinĩ wa kĩama kĩa PLP ndakorwo kuo mĩaka 2 ta mũnene wa youth kwoguo rĩ andũ nĩ mathikĩrĩra nĩo mangũragĩra nginya cai na nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho andũ a Njoro mheshimiwa akagũrĩrwo cai to cai nginya nduthi gwĩkĩrĩrwo maguta ngathiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ tondũ rĩrĩ ndingĩikara haha ndĩringithania na mũthuri ũtũraga thũkũmaga na nĩ arenda gĩtĩ nĩwanyita niĩ ndirĩ ndĩrathũkũma rĩrĩ ndĩrambĩrĩria maica na kwoguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ maugaga ndũngĩcindana na njogu ĩka atĩa ũyũ nĩ waraikipia nĩũĩ ndũngĩcindana nayo ĩndĩ rĩ tũgĩthiĩ kwĩ mũingĩ rĩ mũndũ athiaga nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩrĩa enakĩo tondũ ningĩ rĩ ndũngĩrwo ndũkarote nĩ ũndũ wa mbeca ti mbeca itũmaga mũndũ arote nĩ kĩrĩa Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ waku na kwoguo gĩa gũtindĩka kũigana rĩ nĩ ũthiaga kũrĩ andũ ũkĩmenyaga ũhoro wa mbeca no ũkamatarĩria ũngĩkorwo wĩna kĩoneki kĩega nĩ magũgũthikĩrĩria ndamenya andũ a Njoro nĩ magĩthikĩrĩirie na hihi 2027 no ũĩ ngagĩũka haha twĩ nyũmba ya icirĩro na andũ arĩa rĩu rĩ njoke njuge atĩrĩ ngũcokie tuoro thutha hanini yes nĩ cera ciaku magũrire kana nĩ tha makũigua nĩ cera tondũ ndĩraririkana thĩinĩ wa constituency ya Njoro gũtirĩ ona ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ niĩ ndarĩ na manifesto launch yakwa 2022 ngĩta andũ a Njoro kĩwanja ngĩmera ABC ndarĩ na 10 point agenda iria ndaugaga nĩ ngũmekĩra niĩ nĩ kũma involve ndama involve ngamera ABCD nĩguo ngamwĩkĩra ingĩgacagũrwo na kwoguo nĩ kũma engage tondũ rĩu ningĩ rĩ ndũngĩmathiĩre na ũhoro wa tha na hau nĩho niĩ ndeganaga ona gũtuĩka ndĩ wa single mother ndĩmera mũtikanathure nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ wa single mother thurai nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndĩramwĩra ngamekĩra na mwandora ũguo mũkona ndĩ na capacity ya gwĩka maũndũ macio ndĩramwĩra na kwoguo andũ a Njoro mandora rĩ kana mathikĩrĩria rĩ nĩ njũona okorwo wĩ wa Njoro thaa ici wĩigue ngĩkwarĩria ũguo ndĩrakwarĩria kura nĩ ũkahe tondũ nĩ wa thĩinĩ gatagatĩ ka matũ maya mako hena kaũndũ thĩinĩ wa kwoguo ndamaragĩria ũguo ndĩrakwarĩria ngakĩmera ABCD thĩna wa Njoro nĩ ũguo na waigua ndoka haha ũndũ wa mbere njugire nĩ security tondũ nĩ tũbĩrĩtwo nĩ ũrĩa ũrĩho ndirenda gũtinda ngĩmwarĩrĩria no waigua ngĩaria haha rĩ nĩ tondũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo agĩka maũndũ macio mheshimiwa arauga ndarameka ĩkabinda rĩu niĩ ndona kanya ta gaka rĩ ngoka kwarĩrĩria andũ a Njoro noguo nĩguo ndakĩmeraga njuge atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ciama ODM thaa ici thĩinĩ wa broad based koguo gũkorwo na andũ aingĩ ti kuga atĩ mũtingĩgũrĩka kana mũtingĩthiĩ in bed na thirikari ĩrĩ ho wanyita nĩma Ruto macagũrwo ro ũguo rĩ na niĩ ndarĩ wa Azimio wega nĩ atĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno ndarĩ player ndiarĩ mwĩroreri twĩ thĩinĩ wa Azimio ndĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa PLP rĩ hĩndĩ ĩyo kĩarĩ na Kenya rĩ thutha wa gĩthurano kĩu Ruto athire akĩgũra twama tũrĩa twarĩ tũnini no kĩama gĩa na Kenya gĩtiagũrĩkire thutha ũyũ mũtheri rĩ kĩama kĩa na Kenya gĩtinagũrĩka na gĩtiarĩ na mũjumbe kĩarĩ na MC anga 16 gĩtirĩ kĩragũrĩka nginya ũmũthĩ ODM ĩyo yarĩ na ingĩrĩ ũmũthĩ ũtũkĩaria rĩ thĩinĩ wake thĩinĩ wa thirikari hetwa matũngĩ tũnini ta DAPK gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa kĩarĩ na andũ anini mũno athure no kĩu nĩkĩo gĩatigirwo kĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nginya rĩrĩa kĩrĩa kĩnene gĩathire thĩinĩ wa thirikari kĩama kĩa Wiper tikĩo kĩarĩ na arĩ ingĩ mũno no nĩ gĩatigirwo thĩinĩ wa mũng'ethanĩro in fact thaa ici Wiper ĩtangĩrĩho ndigwĩciria nĩ kũngĩrĩ na mũng'ethanĩro tondũ ODM nĩ yagĩkĩrire mũkĩro ũrĩa ũngĩ na kwoguo ũhoro wa kuga atĩ toma tũtũ tũnini tũkagũrwo rĩ ndigwĩtĩkania na ũhoro ũcio nĩ mũrũgamo wa atongoria acio me thĩinĩ wa kĩama kĩu ũhana atĩa tondũ ndakũhe mũhano ũcio na ndakuonia he ciama ciarĩ nini citarĩ ciagũrĩka nginya ũmũthĩ ũyũ no ODM kĩrĩa kĩarĩ kĩnene nĩ gĩagĩkĩrire mũkĩro ũcio na nĩguo kwĩna mathĩna macio wĩra wa MP ũrĩa uteke ngũria atĩrĩrĩ ũgũcoka ume PLP nĩkĩ gĩtondũ na tũkĩmagathĩrĩria kũringana na mũrũgamo wao wathiĩ gũthondeka kĩama kĩngĩ nĩ rĩrĩ niĩ hakwa ta Kamau na arĩa tũkĩrĩ thĩinĩ wa NGA no rĩ nĩ kũrora ideology citũ cihana atĩa
and what we want to achieve kira turenda gukinyaniria ta mbeu njithe kana aria tukire thiini wa NG thiini wa bururi wa Kenya twakirora tukiona atiriri mawazo maitu ni maratwarana nao no twagioka ha thiini wa kiama giki kia na Kenya tugakiona hihi mirugamo itu no kia gutwarana it was ideological differences ni meciria kwa gutwarana tukiona hihi ni tugubatara gukorwo twi handu turaria undu umwe na tuoka hau tukiambiriria tukihura mucemanio wa mbere wari na andu 400 hau fungamano twauma hau ni turario na mucemanio ungi wa Rift Valley Summit mweri wa kenda na aspirants a Rift Valley kugo tukoretwo na turathie Migori mweri wa 10 December kugo ni turathie tukiengejaga andu tukimaragiria tukimeraga kioneki gitu na marathie magituthikagiriria kugo to andu maikarite handu makauga ati no mambiririe kiama ni agenda turathie tukiendagiria mundu wa kawaida tukamera na tuthire na ihenya turuga atiriri ithu twi mbeu njitha ici in fact ndahota gukorwo yagi he ogima wa mwiriri no ngoro thiini wa Ũteti wa Kenya miaka ingi 50 koguo ni idea ici twina cio tha ici twendere kwenderia muingi o kahora no twae gucagurwa ingi 2027 no aria magacagurwo umwe kaneri acio ni mona platform ya guthie na mbere kwira mu Kenya kana kuonia mu Kenya kiria tungika turi aingi koguo ni kuringana uria maga perform 2027 2032 ona mari umwe niguo gugatuma mu Kenya hi atuongerere mundu ungi kana umwe kaneri 2032 na twi willing guikara tukira githira mundu wa Kenya uria turenda tukopa ikiria ena mundu wa njira hihi ni undu wa hathara ya kuheo tigiti mwenda uko mwenda kiama Kenya mukehe tigiti ati mundu aikara kauga ati ndehe tigiti na ni goro toro riu twetagio ngiri 130 for example tukigira kiama kia na Kenya Bejo ni gucangirwo endia kwira nie ndare mundu wa guteithio nginya icio ni gucangirwo ndacangirwo ici ngiri 130 eni uraruta no utakire na ingi no ngitara cumulative rate nigu twikirie ri hari mundu mwithe mundu uratwirorera nita wahuthirite mbica cigana wako no logistics riu ri ni mathabu ngihota gutara kana okay roughly ri na ndiakiri ona kiri ona kini gucangirwo ri ndahuthirire kindu ta 500,000 nginya milioni 1 hau gatagati ndiraririkana wega githurano giothe ndiakiri ona ki no ru no na kanyamu ni wega wa Ngai na riu andu anjoro ndirego ko magire guthe tondo twina muthu ni mwanake munini John Kamau ningi muthuriti SK Karanja na ningi mweshimiwa Wachira Karanja tukwa buikiria tukicokereria ikereka rito ria keri gwĩkwati ahorere tamenya miaka 10 gukorwo twi nawe na nduri wandekia thiini wa tabarĩra ya mugambo wa mũrĩmi kimiti wa gĩtaũ tũtũrĩte nawe na nduri wandekia Inoro at 10 anniversary magacokia ngatho cia mwanya tũgũtũra tũkenaga nawe tũgathiĩ marigũ-inĩ mbembe-inĩ mboco-inĩ nduri wandiga ũngĩtĩkĩra kũndiga nĩkĩ nĩ ngatho mwĩroreri witũ na rĩu wĩikare thĩ tondũ mwaka ũkĩte tũrambĩrĩria na mũrurumo mwerũ tũthiĩte nawe nginya tũmenye atĩrĩrĩ mabũrũri ma na njarĩ nĩkĩ kĩu mararĩma tũtararĩma hai ngwĩkwo atĩa horere itagũkũ kumagwo Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka.
Letash World Real Estate ni kambuni ikoranire ya wendia wa broti guku bururi-ini na mena migunda miega ungigura na wambiririe gwaka orio. Ni maragwitira Kitengela Plains Phase 2. Ici ni broti cia 50 by 100 na cie mita 500 tu kuma barabara ya Nairobi guthie na Manga. Ciena ready title deeds, cie kundu gukurite muno na iliganitie na cukuru wa University wa KAG na turakwenderia na thogora wa November Black Friday offers wa ciringi milioni 1.3 ukaigirira ciringi 200 icio ingi urihage kahora kahora na mugundo uyu ni mwirigire wega. Ni undu ohoro makiria hura 0709 100 870 kana utucerere head office Spa Mall 3rd floor room T15. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Si dema amejaa makashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Omi! Hey! Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Hey, Johnny! Kaende! Ukienda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku hihinya star 860 star 282 hash no ririkane inoro nikuo muciĩ wa aini othe. Ngoro tiga utuika iri bobo yo nyene ri ni kiega kirutaga dawa ingi ida tutaga hormones ikararia ciega icio cia mwiri ogutuga ni hutete na tombo ri onaguo tombo ngirakara ri ngoro ni rakaraga to ni tumaga tumarwa tombo no tumire marwa kuri ngoro imire uto ndugathi uri ora na ihenya kana hura kahora kana eko Ene tugicokereria ikereka rito ria keri ni mwageithio ni Dr. Paul Kivisho na kigate ni ageniaga te discussion ni pati ukuru ina kuria na kauga ngana kiri interest kwaku ngando tumaga ate we mwenyihia muno ni ugo ni godo abiro ona uria urakare ni undu warugiri ndona rakara enough ndigirakara ni ndi athuriro ndakaragire andu akwa ndathuri undi mateini mathina maya twina mukura yutori maitu tumarite no ti kumarakarira teke tuke tuiga twatigaria nduku igenege mieri 21 kugo ni mwaka na kindu yes ini tondu kone miaka iriri ndu ni 24 months miaka iri athirio August kugo turoiga riri twi mweri wa kaigana turuiga twi mwaka tuga twi November December kugo November na December tuchoke tuthie January twikire mieri 12 ya iyo ni mieri 12 na ingi 8 buge itharagia ri buge itharagia ona tuthurago turio giteini buge ithiraga thaa thita cio tuku taru tugeka githurano mweri 10 wa kanana 2027 bunge gathira thaa thita cio tuku githira ri no githurano gikanerirwo ri githurano kianagirirwo after kiambagiria kwaniriro tuku ucio ciambiria gutaro ndo depending na uria constituency results campaign ri ikandikireo kugana current 6 months ikoro 3 months 6 months to election 6 months kuku kuna hodo kia maraisa inagira giteini haha andu makoro magitiga wira mweri wa February kiuria ni ati kurundu munene riu mundu muthure angika acenjie itha kana thirikari
hari mieri 21 ni change guka haha gatagati-ini nyingi muno tau kwina horo wigi thibitari yes horo wigi manyumba horo wigi magoti kwina inegene rina muingi muno maundu macio ri ni maundu mangigaruruka kweli mieri 21 kengwira ihura manegene mayo uraigua ri ona matikinyite nuthu ya maria manegeniro hindi ya Mwai wa Kibaki. Hindi ya Mwai wa Kibaki athurwo manegene mane mago ona nikyo komire mbara ya 2007 2008 ni uri andu marakarite no riria Mwai wa Kibaki acokire agicoka tamu ya keri maundu maria mothe ambite ciondo ciake makiambiria kuhinga akiuma gutiri mundu wendete ta Mwai wa Kibaki akenya ri ni andu akwa kuoya kiundu kieru with suspicion due suspicion ni takwate na gikuyu tondu ugirirana nita nganja yes Kibaki okire akiuga minister wake wa transport Michuki akiuga andu marikuago Nissan andu 14 ni twakuago nginya 30 akiuga irithiaga speed ya 80 na akiuga ni andu ni mariohaga mucibi andu moragia ati maitu shushu kana maitu he mucibi woneka undu primitive muno umuthi uyu riria andu acio mathire magikora Kibaki magigeria kumwira uria gutange maundu matange ati ngari ndingiuma Busia yugera speed ya 80 ni gucamuka meriro ni Mwai wa Kibaki mawatho mathondekagwo nigetha marumiriro macio ni mawatho maria mathondeketwo wakorwo biashara ya matatu ni ugwikira micibi ni ugwikira speed ya 80 eri kuaga andu 14 andu mateaga watho andu kana uria mamenyera andu nginya mambe mone matokeo mondu riu kugwa andu mambire makirehe kurega magicoka riu umuthi ni tukenaga ni uria maisha mahonokire maingi na uria tuthiaga na gitio oihura wekirago kama tatu-ini hau ugo ugacoka yua mathaini rwake igiriro iguru riaku maguru-ini hau ngathi mwega matindikite umuthi muthiaga ona ko ni ngatheti yaku ukeoha micibi wathie Nyahururu kuma Nairobi ni mathaa matatu ukeoha mucibi we wariha nginya Nyahururu tauga no haicia ngari haha uthi utungio ngari yaku Nyahururu ngwaga gwika uguo niki tiga no kuona ngona ni ngute time nyingiri na ringi na ngithie ndina maundu maingi ndirenda guthie kuhingia ri ngiaga gwika uguo niki akina gitio so uguo niguo andu mekite maundu moka mageni andu ni mendete kumakanja no muico-ini macoka mona effect maundu maria mareko ni president Dr. William Ruto nyingi uria Kenya tutari na marakara tumuhe time tamu ciake ici igithira ta mwaka wake mundu akiruka magatamu ugameugo ndirauga heo ndinauga ati ni agathie tamu igiri ndirauga heo tamu ya keri ainge tamu ici tumujaji andu mujaji na miaka 3 na turajaji Kibaki na miaka 10 turajaji Uhuru na miaka 10 turajaji Moi na miaka 24 tumujaji nake na miaka yake 10 uyu bururi ukorohana Singapore tulijue ni tukorwo tukiaria na kawata hihi hwaini ndiro chingie Singapore pending bills ire yes na project iria o ciao eri yes na Uhuru wa Kenyatta ri yes ikinyete ku rekengwire ithuĩ tukiingira obici twakorire mathire ma trilioni 9.8 mathire ni ukurire kana no uria wari deputy president wa keri akiuga twakorire nginya ikumbe nginya mbeani ciorire tondu gutiari kindu gia kuria ni uraririkana ni nyuma tuli kumenya mutamenyete ati gutire mbeca cigagwo ikumbe message yo yari very clear atiriri wakora handu pathetic koguo ri ni guthondeka twambiria guthondeka na guthondeka ni gutikaga rongo ona ngithio hande kuria gwitu turi magambembe ungihanda mbembe mweri wa gatatu madungiuka kugetha mweri wa gatano nunginya weterere nginya urenda kuga ndukuru ekite maundu maria etano ya mbere ona yo right now ona andu mambia kuona mathoko maria mararika housing iria irarika maundu maria masetetwo na andu matige criticism wino ri tafadhali tondu muaire mundu nafasi ni hoya na tina githuri mutu muhe nafasi nigetha tuone tukamujaji thutha ihinda riu tumujaji tukwamba tuone midterm igukorwo githurano iki gia 2027 yo midterm ne thiru
twatikaria 21 months Ndiraga atiriri 21 atiriri tutiranyitana tutira tondirarega tunyitane na nini githurano ri ni miaka 5 ono gumura gwanta mahatire mahitia ni kuga atiriri ni miaka 5 ugacoka kiharo miaka 5 otawe uria urugamaga miaka 5 riu ri twatigaria 21 months niguo mucoke irebe-ini riu tawe uge atiriri andu ara Ikipia twarikanire maundu mana mari tukinyitie haha na ka president nake okay wakorwo nta governor gwiciria wakahora ari nene cio ni kurikia urio nake uguka ri oige haha thiku ici miri ndageria kuria atiriri miri 21 ri iru ta thirikari ya UDA ri mutu ukorwo mwahinyia maria mwereire andu tugukorwo tuhinyie tutigukorwo twahinya mothe tugukorwo tuhinyitie kiasi ati andu ni mekuona twathie na momentum yo gitumi gia gutuongerera nguri hade tugukorwo tukinyitie mukahoya ngwire o ihurane ndakwira hau uguo nginya president Kibaki agithie tamu yake 2007 ahitithirio nginya utuku tige hitithio utuku anu matingiwe hinya wake haria wake potential yake no ndio ugase ni tukwihithithio utuku itwe katiba ni aregire no ni kuga ndiruga andu maheage mundu nafasi andu makahe mundu nafasi akaruta wira tondu utahetwo nafasi turi kinya kindu gitago tariwa akorwo ni pregnancy ni ritamu ya mieri 9 itakinyite mieri 9 ndigiuma kana neno ni ya 5 years yes atiriri we guku town Dagoreti capital city kwe kamugweto president erega kuga anga town irorwo wega horo igitakataka utiro no horo iginya farafara kwakorwo hari uthio wa bururi uyu ri ni Nairobi no tuge kwewira murutiku kagutire one nyabe jokana thutha hanini he muheshimwa ndogikorwo wethiri wina budget almost budget inya na gutire undu ungionania munene mundu ekite mutigitie o budget imwe ira tungiuga tondu wenge igakwe siasa andu ya no budget imwe ndungiheo miaka ikorwo ina miaka 3 miega na fariria twirire andu ona itire ciambia tono mwaka mukona budget icokethie cabinet the process yo yothe ri ona mwaka no wathira koguo ura turuga atiaga ni mekwika ndiona ni harito muno handu hau no gukire kiama kwenda kuga drona magika undu hena thira munene muno tondu fara ciothe itho atowe by now tondu akone ni fara cia mau cina budget ruici icio magiandikire tene muno tondu Uhuru akinuka ciothe cina budget no thirikari ingira tiro gwathire budget ikeherio ruku ti undu munene thirikari ingika between now and next year tondu next year kuma April it will be a full campaign itaruri tauta governor no gikuru ndwekete town rweke njuke ndigotetera governor muno no leke wa mwega uciro atawa muru ndio ka mweshimua urwathie Kencom no thia Kencom ni no njaririo horo wa Westland ogita unire haria Kencom ambassador mundu gutwa governor akio ari ha nagakira kiharo ona chokora cira komaga hau umuthi ogithi Kencom ona ureherwo irio ukurira hau nja tondu mundu ucio acenjetie biu na ruthuri matatu ona irakwagira cikwenda athira marakirwo wega muno marekirwo caburos na ni handu hatheru muno kire gutwo garbage niko ina thira muingi muno wa garbage ni okire na akihandu contract ya miaka 2 no guikorwo na thina wa besha from the national treasury tondu gutire hindi ugichirithiria besha na to governor wa guku all the governor across the board gutire hindi ungimachirithiria compensation yao ukamekira besha utigiti wiki imwe gutire matina time ya kwezo ti besha icio ciokaga treasury macoka makagwa mimi nimepea hawa watu pesa ono muthi ugituka governor you do a lot o muthi mundu gutwa governor ni contract ya garbage yathire April wiki ino in the next 2 weeks takataka ino yothe murona Nairobi igukorwo igikuo tone nyingi muno tondu ndunginyita andu orogu ningio kama hino mwaka gukona scratches already the scratches are there and I'm very sure of in the course of this week no kuona marui matakataka magikuwa o muthi farafara cia guku taru nona ino ya haha 46 o muthi inarami nirekiro carpeting rege ogithi farafara cia Kidaruma road cia farafara njuru muno as you speak andu megutokura me on the ground
manyitane na mundu gwitwa county government guku urakora kwina bara cia kura na kera taru ino ya haho guo ino ni yakura na already na utro wira ko gona mundu gwitwo gavana agifanga wega ri na utangite maira maingi muno no kura ti account na kera icio ni cia national government no rutaru icio cia Kinderuma road ri heure makomaga ite kumwe ni kura sections toro guku nyingi cina rami makagayana ro hara thina igi wataru wada gurito no hara tujite na thina munene muno mwana wa Kinderuma road na varvege ha thino wa ya center kachoka gauga ogora thino wa Nairobi mundu gwitwo gavana akiingira ni okina kindu gitagwo additional county ciana nyingi ti athia cukuru na ndio kana muthianga ugithi kutaka wagure kinya kundu gitagwo Gatina na Kibira kana kaheo twirio to kwina thina a serious problem gathiaga kale twirio tunini tu toge makainukira kana ko kage ka mushi ati mwana ucio agitira cukuru one murwaru aigwa atangikua ni undu wa irio athi kwa yo yes irio todo in this town kwe andu maria only 1 meal in a day ruka na gathia kaheo gathiri ko thaa mugwanja gakiro no tigire kana gakwa nini ru thini ni undu mundu mucio gavana ekire gukigia na ciana nyingi muno cia twikine LOs cukuru throughout the Nairobi county ucoke akone hora pending bill this week before friend na ukajuria ndamenya ruwa ndo meko makire pending bill as from tomorrow to kwina bia na kimundo to COB araugire abe list ya county ya tumu abie mwa ni pending bill na ni amara ariho ne kambuni cirariho ru so as we speak radio horo wa riu cia mawira kana cia ginya garbage ciothe kinya cia garbage na mawira icio ni cio radio horo wacio ni ndetigire mai na kindu pending ya kindu bilioni 50 no itigata kuro ciothe he uria then about 2 years ago niko na committee ya guthuthuria ma pending bill ru iria cia hitukire icio ni irariho iro ni irariho rugo niguo kuhana atirere John Kamau maita maingi gwa kinya campaign ni kwagaga agendas taune no magira muno siasa cia America ukaigua tax cuts healthcare wakonta Obamacare wakonta maundu na tita maingi takiro tamatatu ritare no tugie na ona kwena ciama icio ri kugie na maundu taru horo igi githomo horo igi ugima wa mwiri na horo igi magota macio ni maundu hitu bati ukorwo tukiuga atiriri whether riu ithuothe ciama ciothe ri ikorwo ici nicio agenda iria ciekuo kwa ihinda riri tubatie guthio tauni njitikitie ciana itibatie gukoma ja wa universities tauni na Laikipia University njitikitie aiko kwina mugunda ri o muga kama nyumba ta kwagirire kugia na hostels ko thini ciana igaikaraga kundu no tauni urakora ona ko university ni iragia kwa ciothe bururi wothe ciana kwihangera irehangera exactly wacho kwakora ona rigi governor ni ndana bata na kwenda kumenya ati university is a resource performance guku twaitie muno horo igi githomo guku na ngocire hihi mwe na withi mukireho urakora ciana iria kiganio kiria turekire kiria kire kalutiga kiria gigwekwo out of ciana ngiri 48 iria ciana i bururi-ini national KCSE ngiri 24 yumita hakirema ndio kana kwanyu no kirema kwanyu kudiuka kwanyu kwena kirema mauga diaspora not hota ku identify issues ngima handu hahu hina na irumi na inegeneri tukauga haha niho twenda gukinyia githomo itura-ini riri haha niho wako ta uhoro igi maroni yukane oe oro igire adaido ngi muno marataho yukane iguite ndeto icio no tuhote kuga ati tugithie na mbere 2027 ni tukahota takirima kana ndwa mararia uthio miruro kuya issues ile tugathie nacio ireve-ini no tuhote tanacokia nyambe gwetio kaundu mheshimiwa akiuga no ni hakwa woni wakwa kuringithania Gibaki na Ruto ni ta kuringithania toro na gikuo tondu ungirora mundu ugwitwo Gibaki aingira ari na specific agenda endaga gwika na ku accomplish na accomplish immediately atonya tariu Gibaki ayuka gutonya 2003 ri ndari mucie ni undu wakwa gabithi ndiaingirite thukuru twina my brother uria mukuru na uria munini tutiari thukuru kwari horo wa wana ndari horo wa wana ndiathiete primary na ndari mwana munene ndari na miaka hakuhi 10 ndiathiete thukuru
Gĩbaki atonya ũguo nĩ ũndũ wa free primary education ri ya tondu okire immediately amekite declaration to executive order. Exactly, an executive order ciana ciothe ithie cukuru na hau niho ndaingĩrĩire cukuru thaici rĩu aingĩra handũ ha gũtwara ciana cukuru nĩ kũruta araruta ndĩraigua capitation ĩra reduce from na ngiri hakuhĩ 10 kuma 22,000 to almost 10,000 uguo nĩ kuga nĩ ciana ũraruta thukuru handũ ha gũtwara thukuru warora miradi mĩingĩ no thaici ingĩkwĩra nĩ tũrathiĩ Naikuru rĩ tũkĩambĩrĩria rũgendo rĩ ucoke tuthiĩte ũguo ũkore handũ ũramenya wone twĩ athirivari tukiambĩrĩria gwĩrire tũrathiĩ Naikuru ucoke tuthiĩte ũguo rũgendo ũkore na gũkũ nĩko kidogo wone wĩ athiriva nĩ ũkũmenya atĩ Naikuru ũrathiĩ ũrorete Mombasa na niho tũrarora tukoga atĩrĩrĩ mundu gwĩtwo Ruto tariu nyũmba icio wa gwĩtara nĩ njega mũno icio cia cukuru na arĩ korwo nyũmba icio irakwo thĩinĩ wa universities tondu iria irakwo tha ici andũ aingĩ arĩa marahota gũcia afford ona gũkũ Kibra he irie rĩga kũ ndiũ kana Kibra no he andũ a ndiramenya tauni ĩyo wega arugũria rĩ ndaigua tha ici nĩ Airbnbs andũ maracio nginya arĩa maheirwo to matingĩhota kwĩhe irio cia ndari magacikomborithia makachoose gũthiĩ gũikara harĩa maikaraga no mbeca ici marona mweri o mweri ri ikamateithia kũrĩa tondu mabataro mao immediate nĩ irio na maũndũ ta macio ko warora policy cia Kenya iria oyete ri ndirona biuta hakiri na kihoto gya kumuringithania na Gĩbaki ndirona problems iria ara solve iria hihi tũngĩkiuga hihi no tumuongerere term kana agĩtuonia tuke hari ha watu rohoro wa issue based ithu ne twitikitie oro wa issue based no okiamo kia mari igioka kuri muingi ni kigioka na agenda iria cirenda mundu gwitwo Ruto ri aki campaign ndamuroraga 2021 ri atana kinya 2022 gutire kindu atwiraga ni ageka atwiraga agwa kwa ndu maundu maria meho thiini wa thirikari yo ari deputy president hindi yo ndatwiraga kiria guka gwika thutha-inĩ biũ nĩguo atwĩrire the plan nĩguo kĩrana the plan no haha before ri ndatwĩraga nĩkĩ magwĩka moka ariugira bottom up yokire 2022 Rwanyi the better economic agenda okire nayo ha nĩguo kĩambĩrĩrio kwĩra andũ atĩrĩrĩ tũgwĩka ABCD kĩrĩa njĩtĩkĩtie nĩ rĩrĩ gũtirĩ kĩama gĩgoka kũrĩ mũingĩ tũgĩũka 2022 kĩage kwĩra andũ ũrĩa makamwĩkĩra tarĩu ithuĩ NGA hena maundu maria ithuĩ turamenya these are our policies kana maya nimo maundu twĩtĩkĩtie tũngĩona kamweke tũngĩota gwika one of them ni ũhoro wĩgiĩ taxation na ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ nĩ kũbatiĩ gũkorwo na changes thĩinĩ wa for example taxation togo finance bill ikagwo o mwaka ri twĩtĩkĩtie Ngai angĩgatũhe kanya nĩ tũgacenjia kipengere kĩu kiugĩte finance bill ũkagĩa o mwaka wakorwo na finance bill ĩmwe thĩinĩ wa mĩaka 5 tondũ mũramenya kĩrĩa mũrenda gwĩka na the reasoning behind that nĩ rĩrĩ kurehe predictability thĩinĩ wa biacara gũkũ Kenya tori uhoro uyu wa gukaga na taxes new taxes o mwaka president aingira o mwaka ni arenda ku introduce taxes ukarehe kindu kireto unpredictability kana uncertainty thĩinĩ wa environment ya biacara wakora nginya mundu ni aretigera gwikira biacara yake thĩinĩ wa bũrũri wake tondu aramenya mwaka uyu ungiri ni igotirire kuri ku introduce koguo ithuĩ ndakwĩyo kipengere kimwe ni twĩtĩkĩtie ni gũbatie gũkorwo on one finance bill emutiramenya murenda gwikira andu maundu mahana na ti mwaka tũngĩa tũkoragwo twĩna finance bill o mwaka thĩinĩ wa gatiba nĩguo kaugĩte o mwaka no ithuĩ tũrenda tũngĩtonya no tũ amend section ĩyo nĩgetha mũgoka na finance bill ĩmwe mũtiramenya nĩkĩ mũrenda gwĩka thĩinĩ wa mĩaka 5 handũ ha gũkaga na finance bill o mwaka rĩ mwaka ũyũ wa mbere rĩ ĩkĩ consultation wa kerĩ rĩu rĩ okay na finance bill ĩyo iria ĩiguithanĩirio nĩ Akenya no kamera kĩrĩa kĩratũma ũrehe mawatho macio ndũkarehe ngĩhũthĩre yo kũngania magoti na go implement maũndũ marĩa ũrenda nĩgetha mũndũ wothe ũrenda gũset biacara kana mũndũ wĩ thĩinĩ wa biacara rĩ no aikare atarĩ na wagagu atĩ he kĩrĩa hello ĩgũcenjia mwaka ũkĩte affect biacara yaku so I've just given you example ya ĩmwe yanga ĩrĩa twĩna ithuĩ na mawoni maitũ na nĩ njĩtĩkĩtie ciama ici ingĩ ciothe DCP aya angĩ a Wiper na Kalonzo na kĩrĩ o mũndũ ihinda rĩa kinya rĩ nĩ agũkere mũkenya atĩrĩrĩ to gũthura ũrathura mwahe kanya rĩ ABCD nĩguo tũrenda gwĩkĩra nĩguo tũikĩrie augate kũringithania Kĩbaki na Dr. William Samoei Ruto toro nĩguo ndaigua uga nake rĩu rĩ nĩ mĩaka 3 araringithania mũndũ wa mĩaka 3 na mũndũ wa mĩaka 10
nona tofauti ire araringithania mundu wa miaka 3 na mundu thiete miaka 10 ndauga aingirari ndauga ingira immediately ni areire githomo tuguthikiririe kugurenda kuga ati abade kuga atiriri kwanja atumira ciugo njega muno cia mbuge ku ati wa mwega wa muru ciro ta wa mwega kugu nake agirirwo kuringithania turingithania ikuri tundu riri ihenya ria kiharo maita 10 ri tundu mana ihenya ria 100 meters speed abaiburu kabero hau andu aya athuri no ndageria kuga atiriri riri rita ria mbere no tuge taru tohoro wigi githomo taru ndiuka gwaku ni wamenya rai na icigana no wamenya rai na icigana yes no ndikimenya ni ciothe ona no nyende kwaga kuga tondu icio ri ni uria ndirageria ni tucieherie ona gutinda ngiuga ri no kuraga nguraga mwana uria wetereire gwetigerania aigua iri nyingi ri ni gwetigerera ni njagirirwo kumuhe hope na hope iria njagirirwo kumuhe ri ni kumuonia uria mikakati iria ndireka ndikira tu bawigwe kiuria kiu ri yes tauni ndoririe kuria kwa maitu yes kiro ciari 2,000 yes na ni ndiciwe ni njui nima 10 counties ciothe ungejuria ni njui no njira mundu athia karore kwao yes niguo turania atiriri guku gukaga gwakorwo ati twina nuthu ya bururi wi wothe igire na no amenya ni prolata no uthie ona akora ni ngiri igana ri kindu hari D- wakwa tuona gicunji kinene makeria ndiuka ni uguo riu kayuria atiri no ni ki icio ndiukaga issue ya githomo yokire o hindi ya muthuriti Mwai wa Kibaki akiaria uhoro wigi free primary education is subsidized nake Uhuru wa Kenyatta ri augaga ni affordable nona riu miene yo yari ho ya githomo no ngithie 2007 uthie 2013 uthie uikuruke uguo ndukoraga maita maingi uhoro wa githomo ta urahinyio hihi ni kigi kirathie na mbere maundu ma ndungi maigwa kundu kuki otiga thiini wa tavaraito ya Kimuri tukwamba guikiria tugicokereria twina John Kamau kuma NGA muthuriti Same Karanja kuma kura Dagoretti North na ke muheshimiwa wa kura Laikipia West muthuriti Honorable wa Shira wa Karani tukwamba guikiria tugicokereria kahinda atari haraya. Ni miaka 10 yomemerekia wihotanire na niĩ njĩtagwo Jenga wa Wambui ngoragwo ndi mwandĩki wa mohoro gũkũ ceceni ya Inoro TV na nikĩo tũragũcokeria ngatho nĩguo tũtua ahotani mĩaka ĩno 10 na nikĩo tũrakwĩra kumagia haha ũguo gũthiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ mangĩ mwaki hoka nĩ mohoro mehotanĩire mohoro mena uma na mena waragania. Inoro TV, happy 10th anniversary. Inoro TV, Nikinya Bruce na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
This festive season, let your love story take flight through Istanbul glowing streets and Cappadocia's timeless skies, because togetherness deserves a destination as unforgettable as your bond. A journey that feels like falling in love all over again. Enjoy 8 remarkable nights in Turkey from just $2,280 per person sharing. Explore culture, color, and charm. And yes, you can pay with our Lipa Pole Pole plan. This December, make time for love, laughter, and discovery. View travel, moments that matter, memories that last. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Andũ aingĩ makorwo magĩciria ũthia ũkaheo kamũkebe ũkerwo ũingĩre hau ũkahingũrĩrwo ũkaheo tũmagathĩti hau gaka kuona tũirĩtu ũgekenia. Nĩ gũthiĩ cigũthiĩ cia accesswo from the testicles na cia aspiratwo. Hihi mataraga mbegũ icio na macikĩendagio hihi citaragwo atĩa nĩgetha mũndũ amenye kiwango kĩrĩa ekũheo tondũ rĩngĩ wahota gwĩkwo na tũnini rutire tũnini. Wethikĩrĩria ngwamba gũthiĩ nĩgetha ngete ndagĩtarĩ na ndũkamũtigani hahe wika. Haya. Ene ikaraka rito rya mucho itajira kaundu kau muheshimwa tondu negwa tondu kire bungere wina advantage yore. Yes. Taru horo igia utane mamandika gwatia tu kiuru kiudoria ora tungire muno maundu maingire turaga kuya gukoro ati ciama ciothe ta iria ci itura riri guko kire mari maka-identify makauga ati twina thina wa githomo kugu ciama ciothe ho kuria we ori nete andu matige hohi makauga githomo ri gitu kihana o toguo twiga 2002 ri competition gatakati-ini ka muthuriti Mwai wa Kibaki na Uhuru wa Kenyatta ugaga affordable nake muthuriti Uhuru wa Kenyatta Mwai wa Kibaki nake ugaga free primary education itu kuona ona kwina kanu na nak ni maba manyita undu mweta gwo githomo siasa icio turaga uciona niki guku taru uhoro wa githomo ri rightfully uhoro wa githomo ni under national government uhoro wa githomo uhoro wa githomo akoro kwina problem thini wa constituency mujumbe ucio wako ni wagirio gutacukia makinya andu wake amenye taru ndaigwa maugo uhoro wa ndaigwa ihura ugo uhoro wa icio ri taru ona gwakwa ni kwari no nie ri uria njikaga gwakwa na ndĩreciria nĩ njĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire ndingĩenda atĩ gũtinda ngĩthiĩ ngĩanĩrĩra mĩcemanio-inĩ atĩ tũrarĩ na mai na ndũĩ he ciana iria ireka igeranio kĩrĩa njagĩrĩirwo gwĩka nĩ gũtacũkia makinya marĩa ngũtacũkia ma kũmenya ũrĩa ici ikũnyiha tondũ itigathira na ndacinyihia rĩ njoke ndĩcirie atĩrĩrĩ andũ aya maranyita irĩ na njagĩrĩirwo kũmeka atĩa mũtũrĩre-inĩ nĩgetha mũtũrĩre wao ũgakorwo wĩna maana kwa mfano nĩ tũraheanire mbeca cia World Bank cia Nyota program. Nyota program turaheaga andu aria matahitukite wega. Nigetha nao muturire-ini ri mamenyo nao ti andu ati mangi nyararo muturire-ini tondu kwaga kuhituka githomo giki kia maratathi ri ti kuga ati we umundu atu wika undu ungika na konaga guteithia nikio turaheanire mbeca icio kuri andu acio riu twagirirwo gukorwo tugimeciria njoke njuge nie njire andu tware ithuĩ turaceranga problem ino ya agency ti ya Kenya iki it is all over the world uthini uronie Tanzania uria kurathire ni uronie Madagascar uria kurathire Cameroon ni werigite kuona uria kurathire umuthi thie CNN Mexico niguo kuhana so uyu ni undu wikwo all over tondu tariu ri president Mwai wa Kibaki
atigira turehere free primary education ciana ikingira mashukuru igithie thoma ciana ithite ithomete na waciari a Kenya ne ndamacokeria ngatho makerutaniria kabisa guthomithia ciana icio ni hindi irambiria ku graduate the last 4-5 years riu ciana icio umuthi turona ciana iroma ma university we have 88 universities in Kenya ciana iroma utagutareire imuri mana ni ciana thangiri igana rimwe o mwaka hiyo ndio problem iria tuko confront atrere SK ona mwiguko tondu nguciria ni tubatie tugithie na mbere kugeria ku guide siasa cia bururi uyu kuga atrere citwike ni issues muthuriti wacira rauga ndangenda guthie akianagirira no ende gucinyihia no ne thie ni ndiracitara ndina cio kuma miaka ta 10 ukona neta itiagaga ngiri 50 no ndukaigua mundu arugamite taruta githono gike kia Bere North ndinde igua issue ya fata irirario ingiuga atiriri iyo ri no ndeme identify na kundu kungi idohoro igie taruta githomo kwa muhiano ihoro igie githomo kana kuga riri ihoro igie arutani marandikwo ihoro igie ugima wa mwiri no kana wanyita horo igie ugima wa mwiri okurathi na mbere ati maundu magima ukore andu a Bere North ona magithie guthurana ri kwina maundu maya uri guthuru afatie guthie kuhingia one no wega muno twikage a siasa citu na uhoro wa issues. I remember tuya campaign ya 2022 mutongoria wa bururi ni athurukire bururi yo kona ciothe agika micamano mingi muno charters asainaga agoka Murang'a agaikara na andu a macani andu a kahua agita kinya ma professor ama university na agisaina all those charters na akihyo mathina macio koguo akigira thirikari-ini ri ni akwa akimenya akwa ni education the roma the no education ni ABCD ana cio on his speaker akwa ni dagitari the same toka uhoro wa no oya thirikari we don't know what happened maramomo the asainire ri temaigi muno hotete ko implement although rege it takes some time no toka uhoro wa education ire me I can bring our MPs na mudo weto CS todo aheshimu ayatuthuraga no ufati ukamenya akone shukuru akone gwaku constituencies wina shukuru shigana dina secondary 10 dina alimu enough akore na alimu enough ri kwena Minister of Education diwari na CS kana go diwari na TSC atho wakwa dina wa alimu wana kadina dina wa subject fulani ci alimu wakiheo kidogo to alimu so that is one thing secondly gucokira thutha hanini nitukuga nituratia tukiuga muno uhoro wa Gen Z niturarokire just last year no uhoro wa maandamano maya no mu the hida IBC irahingurire mweke wa andu register andu makamaka muno tondu andu maiciragia ati this youth ni ma control 27 hato twina police station hada Great North ndirakwira youth arena na a span of 3 years arama mafati no gukorwo mena ID especially in the Great North give or take must no come mena kido ngiri 10 youth no arama dite ku register as voters I'm telling you on matikete mana matandatu reason is we don't know no kamita doine maratuma message tarathira no uramunyita ukamwira maundu macio mothe uratura doine it cannot happen no matwithi bururi wa Kenya twathara na democracy no mwaka uthi register as a voter riu tuone hinya waku thini wa election no riu twatukiwa twina agency but they are not registering so that is a big problem and na dio ria mweshimwa mogeka tondu na maundu mothe mauga bururi urathi na uthukite we can only change that through the ballot na ngucia ria mwisho thamu ni turiheo moimbira ni IBC ria ndaiguire mana magite ati ihinda ndio kare ria mweri na kindu no ciana no andu aria ageni meandikithite mari kindu andu 80,000 bururi-ini wothe exactly wamekata kabisa riu John tugithie kwanta turatiriha wa mbere ni mureka wega na no wega kumaringiriria ati mbeu njithe mundu wothe ni wega aroranie one haria e qualified gwetia gite ithakani MCA kura county na ithano kana nginya gite gia president mutigatuike ati no ciama cia wacira na karanja muku mathutha no toguo kaundu wa gweta gutironeka kwina wendi makeria wakuya kura no gucokana thutha 2022 andu milioni 8.4 mateumirie gwikia kura kono maruga hene gutire andu milioni 8.4 milioni
awacira minus 7.2 mwena wa Azimio minus 6.9 no andu milioni 8.8 matiumirire guikia kura kubatie guthii atia 2027 tugithii gutiria thank you ohoro wega ni ati uhoro wa na kini ureheririo ni uramenya twina CBE competency based education na koguo uhoro wa ici iraturaga ho ndukwambia ni ukutiga gucigua tondu thiko ici matirakira nkandu uguo mundu areka kiria hihi arakenerera kana maundu maria aragiciria no ende gwika anene na koguo uhoro wa ni ukunyihio kana ni ukweherio ni competency based education ende ningi kiria gicangire cikoro cinyingi nigetha njuke hau ni ati no akora riu githomo ri quality education tikindu ona MPs marekirira muno tariu kuria gwitu Njoro rakora bathi ni cio iragurwo uragurira cukuru bathi ya milioni anga 8-9 no ciana icio uragurira ri fithi tiarihire uramagurira bathi ukamatumira umuthi rucio ni aingate thukuru tugikura turaga otirete tutiari na TV gwitu mucii mami atwiraga thoma na hinya ukagura TV umuthi na TV gwakwa itangiathomire tokorwo ndigire na TV iyo na koguo akora priorities nicio hatari tondu mwana ucio no wagura bathi iyo ri no ndari thiini wa kirathi ri na ndakori uhoro wa bathi kigeranio ni akori uhoro wa kirathi ri mwana ucio no nginya ageka atia koguo na priorities tikoretwo ciho muno uhoro wa gwikirira quality education tondu andu marenda gwika kiria andu marona korwo ni bathi ukandika na ritwa nene muno hau MP fulani ni agura bathi agakimaruta macio riu njuke hari kiuria gia kuhoro wigie gwikia kura andu ni frustrated muno kana nyambe njoke he Gen Z tondu Gen Z kidogo hau hegie uhoro wa gifaki gutiriha gifaki gututhomithia turi aingi na ndreciria kiria gitufirite ni riri thirikari icio ingi ciothe ciafuata kuma gifaki herari matieciririe horo wigi ithui matieciria atiriri hena ciana nyingi muno thaa ici irathoma ni undu wa githomo gukorwo ki affordable na ni gwakorwo na thina munene marikia thukuru meciria uria mangithondeka meke ya mawira nigetha tugiuka kurikia ri meke ya mawira ikorwo iriho andu acio uria mokire meciririe o hinda riu matiecirie horo wa njiaro cigoka na no let down yari nene no kio thaa ici turathie na mbere kurehe mathina muno tondu turona atiriri maundu maria marekwo hihi matingituteithia no na nyote yo no igukorwo ina thina tondu umenye thaa ici muyuthi ucio uramuhe ngiri icio 50 ri ni mundu hihi atarite ni mundu wina thiri wa nyumba kana atura kwa mucii no menye hindi yothe wina ngaragu ona thaa ici ungihe mbeca ndi muhutu ngwamba guthie kuria iti biacara iraheo ni riri ukumahe idea ndugukiheana idea yaku or a registered business ni idea not necessary yes bora ni business ni business no anyita ni andu manyita no mukaheana idea nyu mukauga we want to do ABCD mukaheo mbeca cio not a hustler fund no na hustler fund yari ya guka guteithia mbeũ njithi no ni afilire tondu riri uroka kuhe andu ahutu mbeca cia biacara matari marari koguo manyita ri ndobere magwika ni gwika atia kwamba kuria nigetha mecirie biacara na koguo hau niho thina uri orowi registration kwina frustration nene muno hari andu thini na to youth no anjira horo wa milioni 8 citaikirwo 2022 8.4 million citaikirwo 2022 acio ti mbeũ njithi ni andu akuru magire bata wa guthie gwikia kura 2022 ni kumaanisha ati thini wa bururi wa Kenya ri andu no mathie makiagagira kiria ithurano ici bata na kiria wamathikirie tonani no ndaragia nacio makanjira ona atumia mu manjira ni ndigathie gwikia na wamurie kiratuma matigaikia makauga atiriri tumuthuraga mugathie kuhangira nda cianyu handu ha gwika atia gutuhangira koguo ni ha gubatara ona angi mathinekagiriria mathie na mbere na kuoya kura especially mbeũ njithi na aria mena cio magaikia kura ri no wega ithue twathurwo tugatigirira ati ni tureka kana ni turahingia maria twerire andu nigetha tukamahe gitumi gia ugathie gwikia kura hindi wengi tondu tungiaga kumahe gitumi ri mundu aguthie gwikia no tareke niguo njoke kuri mweshimiwa ri no wari akindu kia mundu urarugama ri ureterera maendeleo make hau niho thina munene wiho na nie no njuge atiriri tondu
andu na ndungi makigiria kuria. As I've told you, that she wathi kwi mwena inchi wa kawaida ni muhutu thaici waumira haha ri uria no kuria mbembe winayo ri ndungiaga andu 10 maguthara na mbembe yo emwe no anyita ni undu wa ng'aragu no ria bururi woikaire na koguo mweshimi wa yothe auma na mbeca andu no marika atia no mariria no nyende kwira andu no nginya uthure maendeleo na ti mbeca tondu wathura mbeca mundu ucio ri ndukiri na ona gutuika we wathurwo onokorwo waheanire mbeca ri kuma hau wathurirwo hena guidelines uri ubatie ku behave thini wa wabici iyo koguo no nginya ona waheana mbeca ni ho turauga riu thaici ta mbeu njithi twina githina muno wathurwo no ko ni waheanire mbeca waingira wehitithio guo mwehitithagia twi andu mehitithagia thini wa bunge na kuria kungiri ni ugaga he uri ogwika no nginya urumirire tondu hena wa. Asante sana. Kio kia mwisho Same Karaja SK. He muthuri wa njira ni aguthikagiria muno egwitwo Bwana Manyota FU Park Towers. He is a very big contractor. Dude ona uga ati wahutia mathire tondu thirikari na mathire make maingi muno. Ona gocia ne ahenuko aja kwa ithie muno. One he kundu gitagwo empowerment program irathi na mbere mheshimiwa. Gwiciria gitumi kia turehe devolution ni undu wa maruta maya tondu devolution ni okire na gioka na structures kona ati andu metagwo kaigua andu maheo washing machine andu ta 10 maheo bia ciothe ni unaccounted for na ikirona taruiria andu merete kuyo ha Nairobi kwari na haro ne muno andu mama State House tondu mathire magetwo andu ingi muno makaitwo andu ta 10 makaheo kindu fulani riu guthi kura ni haro tondu ri kanyamwa karaheta ciringi 5 muri andu 50 ro ni haro cia thiru akimukora twendie kinyamu giki koguo ni ngenda to ni nyumwe thirikari-ine na yakwe na muthamaki wa bururi ria tutumire structures iria ciariho ni constitution cithi through counties tondu hau twina structures no gwetaga andu makaheo besha State House kana ido he is doing harm ati gwika undu mwega tukithiĩ gũtiri hakuri andu aku arekithia ningĩ kaundu kau agweta kegie empowerment gwiciria mothe no ikeirio macangi muno empowerment ri tigano uri andu mendaga guikara makidifuritaga uria undu mwega makauhura ri empowerment ni kindu kia bata muno tondu empowerment ino ri twathi tukakora akoro ni ngurubu cia matura tuge ngurubu akoro ni uceraga kwa nyudi siasa cia Nairobi uri ikoragwo ihana cia kuria gwitu guthi ugakora wacera itura fulani kwa wathi muhotetu wakora ngurubu atumia muhotetu ni menyitanite megugikundi na ringi ya macemanagia ni mathinayo micemanio igathire takinyete nundu wa mbura yaura kana ringi ni kwarite muno magakorwo makihianirio riu mageciria magure hema atumia ringi marutaga 100 macemania na ni atumia 100 nona monganagia 10,000 magigakinyia hema ya 150 meguthie mieri 15 na amwe ni magaga kuguna no mathie miaka 2 riu ngurubu ici cia empowerment mbeca cia empowerment ni iko tugacia ti cia kugayano ndoni andu makiuga ati mundu arakinyirwo ni ciringi 67 ti cia kugayano iyo tio idea ni gukora cumite ko ni nyumo hothaka ithui ni hothaka kugujitibia cia thirikari so na itikoragwo absolutely nothing no tokyo ni mheshimiwa fulani ite kuga akiuma na mbeca akiuga icio twahe it's in public domain tukugayana atia cia kwani tuthiaga tugeka taru tunyitanite ajumbe na kiria mujumbe wa Laikipia East wa Laikipia West wake tuthiaga tugeka na ni tuhoyaga kuma kuri anene itu tukahoya twathia ko twina milioni 2 na twina ikundi 30 tugacigaira ogikundi gekona ngirita 60 gigathia korwo ni kirenda kugura heme cia gucokia aca ti cia gucokia twa maheni mbeca ciao no ni turumagirira nigetha mbeca icio ikorwo na batari itigathi kugayano tari kwaga finally ni ngwenda kuga ni ngwenda andu matuike fair andu matuike fair ati bururi uyu regime iri erathana president aheo time yake ugikinya githurano ri tugikinya next year mwisho ri andu mambe marore heme yake yo ina egukorwo arikia to ne egukorwo arikia 4 years ekiti atia na ithuĩ twathurirwo na ithuĩ turoro na ithuĩ turoro akorwo mundu ni arutite wira ongerero uria utarutite nake aho finally njuge maundu macio mothe twamaria tutigakorwo turi andu akuonaga mahitia he maundu macio namo maria mareko ni thirikari tukageria kurora maria positive na tutikarumane waihura
twathi mĩcemanio-inĩ ithuĩ tũrĩ atongoria kana ũyũ nĩ wa kĩama kĩrĩkũ kana ũrĩa nĩ wa kĩama kĩrĩkũ twathi mũcemanio-inĩ tũkaheana gĩtĩo niĩ ngendia cera yakwa SK akendia cera yake Kamau akendia cera yake tũgatigĩra hau no kũrumana tigĩtĩo. Thank you Tuma na mheshimiwa Wachira wa Karani na mbunge wa kura mwena wa Laikipia West Laikipia West wana John Kamau new generation aspirant NGA na ningi Same Karaja SK wa kuma kura mwena wa Dagoretti North tugitihana kiugo kia mwathani mathayo 5 kamari ka 44 na 45 mathayo 5 44 45 rauga no nie ngumwira mwendage thu cianyu na mucihoyagire na muhoyagire aria mamuhinyagiriria nigetha mutwike ciana cia ithe wa cia ithe wanyu uria uri iguru ithe wanyu uria uri iguru atumaga riua riarire andu aria oru na aria ega na akoigiria mbura kuri aria athingu na kuri aria matari athingu ni kiugo kia mwathani mathayo 5 44 na 45 tu njoke gutware kuri studio A na guo hwaini tucemanie thiini wa radio ino kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku ino atwara itu ya ukera tuko tukira maundu maria maragithia na mbere kuria Singapore twikirie tugicokera kaida atakira muthenya wa ruciu tugakorwo twina Mike Jenga muthenya wa ruciu thiini wa twarira itu ya kimuri mugie na muthenya mwega. Ogeithie Mike. Asante.